Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wow. Mwĩroreri witũ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, thengio mũno nĩ gũ tune in thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngamba gũcokeria ngatho rĩa kĩrĩ akorwo ũkĩamũkĩra ngeithi kuma harĩ Annie J kana tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ kana kuma Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa nĩ mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, na mũririkane gũ share, kũ like, ona gũkorwo ũkĩ invite arata aku kana neighbor aku kana family members, tũkorwo tũkĩrathimĩrwo twĩ hamwe. Na mũririkane twĩ live mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, ona inyuĩ mũranyamũkĩra thĩinĩ wa TV yanyu. Ngai wa muoyo arotũra amwĩkĩte maũndũ mega na arotũririkanaga mahinda marĩ mothe, arothianagia hamwe na ithuĩ, arotũteithagia kũrũa mbara kana rĩrĩa mbara ciagĩũka na mwena witũ, agagĩgũteithia, agagĩtongoria, tondũ Ngai no Ngai mwega mahinda marĩ mothe. Na ngumo no ũgoci irotũra imũcokereire, tondũ tũraugire tũtigũcoka gũ complain mahinda marĩ mothe. At times korwo ũkĩra Ngai nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, korwo ũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ maũndũ mothe, akorwo me mega, akorwo me moru, korwo ũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩ? Ngai akoragwo na gĩtũmi ya maũndũ mothe marĩa mangĩkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio wa brother yaku, ya sister yaku, mahinda marĩ mothe. Karibuni sana. Ũrĩa cihandĩte thaa 10:04. Wow, ngakĩona producer itũ already nĩatwĩkĩrĩre harĩa topic itũ kana subtopic at God blessings kana luxurious. Last time nĩtwarĩrie no tũtiahotire kũrĩkĩrĩria last week. It was last week on Thursday, on Wednesday, tũtiarĩkĩrĩirie process ĩyo kana tabarĩra ĩyo ya luxurious life, harĩa twaugire Ngai nĩ atũrathimaga na njĩra citiganĩte, na Ngai arathimaga o mũndũ according to the way you seek God. Tukiuga irathimo cia Ngai nĩ nyingĩ na nĩ ngũrani, Ngai akoragwo na njĩra nyingĩ mũno cia gũkorwo agĩkũrathima. Ũrĩa ngũrathima camera person wakwa Williamson tiguo ngĩndathima, ũrĩa ngĩrathima MC Mjango tiguo, ti njĩra ĩyo akũhũthĩra ya kũndathima. Kwa hivyo God comes in so many different ways, na ndũkana question Ngai, ndũkana age patience wĩ thĩinĩ wa Ngai. Koguo mũthenya ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria indo iria Ngai atũrathimĩire. Na mũririkane ndamwĩrire okorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na ndũrĩ ndwĩkaga, aha, ndũhũthagĩra indo iria akũrathimĩire kũmũgocithia, nĩ agũkorwo agĩcicokia harĩa cibatiĩ gũkorwo kana akakorwo akĩrathimĩra mũndũ ũngĩ. Karibuni sana. Ngai wa muoyo aromũrathima. Gũkorwo ngĩcokia mwena wa producer na ngĩcokereria, tũgũthiĩ na mbere, nĩ tũkwambĩrĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria. Bara Irio cianyu no nyende gũtindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende kwĩhumba ũrĩa inyuĩ mwenda, ngekĩraga fashoni o ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ, ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende gũtonya nyũmba-inĩ imwe irĩ thĩ, nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre, mwĩ moko igũrũ na mũngenerere, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu, no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu, no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ũkai inyuothe, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ metha-inĩ yake, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Mũthenya ũyũ Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngoro yakwa tiga kũinama. Nĩ kĩ kĩu kĩngĩinamia ngoro yaku rĩrĩa wĩna Ngai? Nĩ kĩ kĩu kĩngĩtũma ũkorwo ũkĩrĩra kana wĩ maithori-inĩ rĩrĩa wĩna Jesu? It is time tũkorwo tũkĩhoya Ngai atuteithie ngoro citũ citige gwĩka atĩa, kũinama. Rwĩmbo rwega mũno rũkoragwo rũkĩndathima ngoro yakwa. Yes, tuga. Tiga kũinama ngoro yakwa. Ona wĩra ngoro yaku hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, ngoro yakwa tiga kũinama. Ũngĩinamio nĩkĩ? Ta wĩyũragie ciũria imwe, ciũria imwe. Ngoro yaku ũngĩinamio nĩkĩ? Tiga kuinama ngoro yakwa. Yes, karibuni sana na muthenya wa umuthi turaririria, it is gusheni part 2 ya God's blessing kana luxurious life kana irathimo ciumanite na kuri Ngai. Na last time twathomire mabuku maingi muno, no muthi no tuguthoma tondu ndamwirire ndingienda ituike ni anite ugaga, nyendaga tuga confirm thiini wa ibuku riria Ngai kana maandiko ma Ngai iria tutigiire, nyendaga tuga confirm hau tukaigua Bible iratwira atia. O kindu twaririria tugeka reference thiini wa Bible. Riu muthenya wa umuthi turathi na mbere na kurora irathimo cia Ngai, riria Ngai akurathima na kiu kinini we nakio, kiria Ngai akurathima na kiu kinene we nakio. Ni ati tubati gukorwo tukihuthira irathimo iria Ngai aturathimire, na twaga kuhurumirira njira cia Ngai, twaga gwika wendi wa Ngai riria Ngai aturathima, ni atia Ngai angikorwo akioya indo iria aturathimire na agakorwo wa kwihokera mundu ungi kana kurathimira mundu ungi. Nikio niguo waiguaga, nikio waiguaga ati Ngai akuhe kiheo waga kurutithia wira, with time unapata imeisha. Niki akorwo akiona ni akurathimire na kiheo kina maybe kia wini, ukaga kugocithia Ngai nayo, agakioya akanengera mundu ungi uria ena wendi wa kuina no ndari na kiheo giake kia wini. Koguo muthenya wa umuthi reke tukorwo tukibundithia maingi megie iheo cia Ngai kana kirathimo kia Ngai. Reke tukorwo tukirora ibuku-inĩ rĩa Matthew chapter 6 verse 24. Matthew chapter 6 verse 24 nĩrauga atĩrĩrĩ, no one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or he will devote to the one and despite the other. You can't serve God and money. Hallelujah. Akejokere ni aria matana igwo Matthew chapter 6 verse 24 irauga atiriri, no one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or he will devote to the one and despise the other. You cannot serve God and money. Hau mwisho niho kena ki. You cannot serve God and money. Na indo ta mbia ni imwe ya kirathimo kana irathimo iria Ngai akoragwo akiturathima nacio. Ati ntwerwo gutire mundu ungitungata tuge two masters. You can't serve two masters at the time. Nikio iguaga ndungikorwo maybe wi riko, maybe ni irio uratherukia na guku wira shughuli ingi maybe cia guthambia nyumba and all that. Ni gukora either iria ritike kana nyumba yage guthera ni kuthambia ki ihenya uthiurure iria. Kwa hivyo it's true, you can't serve two masters at the same time. Na nikio twakiruha, you cannot serve God and money. Ndungitungatira Ngai no horenda gutungata kuinamirira mbia ciaku. That can't happen. Na nikio twirwo, you either for the either he will love one and hate the other. Ni either wende Ngai na ndukaende muno mbia. If you love money, you will hate God. Na niho koragwo maybe ni twariganirwo ni Ngai. Riria Ngai aturathima, atuika wa guturathima, atucenjeria miturire, turiganagirwo muno muno makiria ni haria tumite kana haria Ngai aturutite. Tugakorwo andu a kuriganirwo narua ta human beings. Maybe thaa ici Ngai akindathima na kiria maybe nyendete kana kiria ndĩriragĩria, nĩ ndariganĩrwo nĩ Ngai. Nĩ ndariganĩrwo atĩ Ngai ũcio ndariganĩrwo nĩwe, nĩwe wandathimĩire kĩndũ kĩu. Onawe maybe thaa ici ndũthiaga kanitha, nĩ watiganĩirie Ngai. Maybe ũkĩraga thaa kenda kũhoya rĩrĩa ũtarĩ na wĩra. Thaa ici Ngai nĩ akũrathimĩte na wĩra, wonaga gũkĩra thaa kenda cia ũtukũ, cia kĩroko ũhoye, ũcoke maybe wĩkĩre 6 ugaga nĩ ndĩrakorwo confused, nĩ ndĩracererwo gũkĩra thikĩ wĩra ndakĩra thaa kenda kũhoya Ngai. And that's where we fail. Hau niho tukoragwo tugite nĩ gũte mbao kana nĩ gũte kĩ focus twĩ thĩinĩ wa Jesu. That's where we go wrong. Tukariganĩrwo atĩ Ngai ũcio twahoyaga rĩrĩa tũtarĩ, he is the same God ũrĩa tũrahoya ndagĩka-inĩ ici. Ndagĩka-inĩ ici Ngai akũrathimĩte, tukamũtiganĩria. Okorwo nĩ gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi warutaga kanitha-inĩ rĩrĩa warĩ na wĩra mũnini, Ngai nĩ akũrathima, nĩ andandũra biacara yaku. Thaa icio ona gĩcunjĩ gĩa 10 ndũririkanaga nĩ gĩbatiĩ gũtwarwo kanitha-inĩ. Because God has blessed you, you forget about him. Na nikio ndamwĩrire maybe Ngai nĩ akũrathimĩte. Na maybe kanitha ũrĩa ũthiaga kana wa reke njuthe kanitha, wathi kanitha-inĩ kana kĩgongona-inĩ kĩanyu. Ũkona hena handũ habatiĩ gwĩkwo repair thĩinĩ wa kanitha. Maybe there is less ya itĩ. Ngai nĩ akũrathimĩte, but because kana ugumu wa mĩoyo yetu, tukaga ona kũgũra itĩ igĩrĩ cia plastic cia kanitha. Yet God has blessed you. No kaba ũthiĩ na harĩa ũguo nja-ĩ, uge chafua meza, njigua maugaga chafua meza. Ũkagũrĩra arata nyama na njohi na kĩ na kĩ. But Sunday wĩ kanitha-inĩ, no ndũngĩthiĩ harĩa wone handũ harĩa nĩ habatiĩ gũthimendũrwo, handũ harĩa nĩ habatiĩ tairo. Pastor witũ ndarĩ na gĩtĩ gĩa gũikarĩra, ndarĩ na metha njega ya gũikarĩra. You can't contribute. Instead, tũrahũthĩra resources kana irathimo iria Ngai atũrathimĩire in form of money ũru. Tũrananga mbia citũ na njĩra iria ĩtabatiĩ. Ti ũru gũthiĩ gũkenia arata aku, ti ũru gũthiĩ kũmagũrĩra nyama na kĩ na kĩ. Nĩ wega, nĩ irathimo, but do you do it wisely? Do you use your money wisely? Kana ũriganagĩrwo nĩ Ngai ũkaserve mbia ciaku, tondũ nĩtwakĩrwo thĩinĩ wa Matthew 6:24 at you cannot serve God and money. Choose one. Nũrenda gũtungata, ũrenda kũinamĩrĩra ũngai waku kana mbia ciaku. Nĩcio na ti mbia ciaku, nĩ mbia cia Ngai tondũ nĩwe akũrathimĩire nacio. Wathi na bara rĩrĩa tũtũnganaga, maybe njiguaga ũru mũno na ndĩmwĩraga ũguo. Rĩrĩa twathi na barabara, ũkoraga atumia, mũno mũno makoragwo atumia, makoragwo na ciana, ena mwana mũnini maybe 1 year kana even some months, arongithia hau bara, ndarĩ maybe ni disabled, agakũhoya ciringi 10, ũgathiĩ ũhĩtũkĩte. Ati maybe nĩtuonete thĩinĩ wa news atĩ gũkoragwo na andũ they do fake about the disability, but ti othe. Njigua ũru, njĩraga Ngai rĩrĩa ũkandathima, atumia ta acio tuona ta tũu tũgeragĩra maybe nĩ kũrire kamũira mũtumia ũcio egucie nginya maybe handũ hena harĩa angĩyũa. Rĩrĩa akũhoya 10 ta rĩu, be a giver, teithagia andũ ta acio maragũbatara. Na ndamwĩrire we can either seek blessings nĩ maũndũ marĩa tũreka kana ũrĩa tũrahũthĩra mbia citũ, or we seek curses. Wathi hau barabara mũtumia ta ũcio mũnengere 10 rĩu, onokorwo ndũkũmũhe mbia, thiĩ na hau ngũra matunda ũkũmũhe arie na mwana wake, na Ngai nĩ egũkorwo agũkũrathima, nĩ egũkorwo agũgwĩka. Kũroina ngoro cirĩ tha. Have mercy on your fellow sisters, on your fellow mothers, on your fellow tagwo atĩa, brothers. Ũcio no ta mamu wanyu wĩ hau street-inĩ, ũcio no ta brother yaku, no ta sister yaku, ũmũhĩtũkaga hau ena kana kau gake, akũhoya 10 biũ biũ ndũngĩmũhe, na you can see the person is disabled. Okorwo Ngai nĩ akũrathimĩte rĩ, ndũmũteithie nake Ngai athuthurie ngoro yaku akorwo agĩkuongerera mũno makĩria. Help out, be a giver. No teithagia andũ arĩa those who in need, those who are in need. Na mũririkane Ngai nĩ akoragwo akĩona nginya hitho-inĩ. Koguo ndũkanaitue mwega during the daylight, but at night maũndũ marĩa ũrathiĩ gwĩka no we ũĩ na Ngai nĩ oĩ kĩrĩa wĩkaga. Be a giver. Rĩrĩa Ngai akũrathima, maybe you are wealthy, wĩna irio cia kũigana thĩinĩ wa nyũmba yaku. Last time kana ona ira ndamũririkanirie atĩ tabia mĩtugo ĩno ya gũitaga irio atĩ tondũ nĩ waigua kũgarũrĩra, mũthĩ ũraigua kũrĩa ngima maybe na ira nĩ ũrarugĩte kamũcere, ũgaita mũcere ũcio. Do not do that. Kwĩna andũ marararĩra nja, kwĩna andũ matarĩ na gĩa kũrĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Instead ya gwĩta irio ta icio rĩ, ndũkue wega, pack wega irio icio. Rĩrĩa wathiĩ na street, nengera mũtumia ũcio, nengera soja wana hau hanyu akorwo akĩrĩa. Do not misuse what God has blessed you with. Ndũgakorwo mũndũ wa kwananga indo iria Ngai akũrathimĩire, tondũ nĩ atwĩrĩte Okorwo mũtikũhũthĩra irathimo iria ndĩmũrathimĩire nacio kũngocithia, nĩngũkorwo ngĩmũtunya. Ngai nĩ agũkorwo agĩgũtunya kĩheo kĩu ũtarenda kũrutithia wĩra na nĩ akũrathimĩte. Okorwo ũrahũthĩra mbia ciaku ũru, Ngai nĩ agũkorwo agĩgũtunya na akorwo akĩrathimĩra mũndũ ũrĩa ena ngoro ya gũteithia arĩa matarĩ. Be a giver. Korwo mũndũ wa gũteithania, mũndũ ndagoke akũrĩrĩre na you close your ears ũgĩtuna ndũnamũigua. Kaba ũmwĩre atĩrĩrĩ, leo sina, majaliwa, no ndũkanonie andũ acio matharau. Don't. Na tũgũkorwo tũkĩona thĩinĩ wa verse, nĩgũkorwo ibuku rĩa Proverbs tũkuona atĩ andũ aya tongu Ngai nĩ amakanĩtie akamera, do not be arrogant and rude. Tondũ at times rĩrĩa Ngai atũrathima, rĩrĩa twarathimwo na mbia, twarathimwo nĩ ngari, we do tend to use that money as power, kana tũgakorwo so arrogant nĩ ũndũ wa indo iria Ngai atũrathimĩire. Nĩkĩo wonaga mũndũ, andũ arĩa maybe matuna, arĩa manatunyana mĩgũnda, arĩa niĩ ndanona, ũkoraga mũndũ ũcio nĩ athi hau, nĩona mũthĩni ũyũ nĩ amũtunya mũgũnda, ako pretty sure kana mũndũ ũcio watunyana mũgũnda e sure ũyũ nĩ mũthĩni, ona athi harĩ igoti-inĩ rĩ, ndangĩhota cira. So what they do, agacoka mũhuko, mbia iria Ngai amũrathimĩire anatoa, he corrupt kana akaheana hongo, hiyo hongo agakorwo wa gũ win the case na agatunya mũthĩni mũgũnda wake. Ngai no onaga. So they tend to use the money to acquire power, ati kila kindu enda no mbia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩra kĩndũ tondũ ena mbia. Akariganĩrwo mbia icio enacio nĩ Ngai wamũrathimĩire, nĩ Ngai wamũiguĩrĩire tha, akĩmũhumba riri, akĩmũrathimĩra mbia, akĩmũrathimĩra maybe mĩgũnda. But due to kĩndũ gĩgwĩtwo greed kana wa kwenda mũno mbia, ũgathiĩ na mbere na gwĩka mawaganu, nake Ngai agakũrora akamenya season yaku no ĩroka na nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra punishment ĩrĩa ĩgũbatiĩ. Koguo rĩ, korwo mũndũ wa kũhũthĩra indo iria Ngai akũrathimire wisely. Ndũkahũthĩre mbia ciaku gwakoya power, atĩ wathi na bara, toka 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 nipite, nĩ ũndũ wĩna mbia. Aca, ndũgakorwo mũndũ arrogant rĩrĩa Ngai akũrathima. Amu Bible nĩ ĩtũkanĩtie na inatuonya sana ati do not be arrogant. Warn those rich men not to be arrogant. Be a kind-hearted man. Koragwo mũndũ, be a giver. Koragwo na mũndũ wĩna ngoro theru. Do not be arrogant. Ririkana ũguo. Aha, reke tuone ibuku-inĩ rĩngĩ rĩa Matthew chapter 19 verse 24. Na ĩratwĩra atĩa? Again I tell you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle, eye of a needle, than a rich person to enter the kingdom of God. Mwathani arĩ oho yogoce. Ati again I tell you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle. Ũrĩa cindano ĩigana. Ati it is easier, nĩ ũhũthũ mũno. Camel, oni mũramenya ũrĩa ĩkoragwo ĩ ndaihu and all that. No ĩiganĩre hau, but a rich person, it is so hard. Ĩrageria gũtwĩra atĩa? Atĩ njĩra ya matu-inĩ, for a rich person to enter, nĩ gũkorwo ĩrĩ hinya mũno. Only a few arĩa moĩ Jesu, arĩa maririkanaga atĩ Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciakwa. Nĩkĩ? Tũrerwo ũguo nĩkĩ? Atĩ it will be so hard for a rich person to enter the kingdom of God. Nĩkĩ? How can it be so hard for a rich person to enter the kingdom of God? Tondũ rĩrĩa Ngai atũrathima, rĩrĩa twĩna mbia, tũtuĩkaga andũ a gwĩka mawaganu. Nĩho ũmenyaga kwĩna njohi mĩthemba ĩigana. Nĩho ũmenyaga club cia Nairobi cigana atĩa, nĩ cigana. Nĩ ũrĩa ũthire kũu nĩ ũndũ wa mbia. Rĩrĩa Ngai akũrathima na mbia nĩguo ũmenyaga gũkorwo na atumia aingĩ ona airĩtu aingĩ. Onokorwo wĩ mũtumia nĩguo ũmenyaga atĩ nĩgũkoragwo na athuri aingĩ na anake aingĩ. Ũgathiĩ kũhũra ũmaraya because of money kana kĩrathimo, maybe ngari, ũkamenya ngari yakwa rĩu ĩrĩkoragwo ya kusafirisha njohi and all that. Hũthĩra indo iria Ngai akũrathimĩire kũgocithia Ngai. That's why nĩ wonaga mũndũ atonga, the person is so akoragwo, yes, nĩ akoragwo Ngai amũkinyũthia, amempeleka to another class, no agakorwo wa kũriganĩrwo narua. Tũriganagĩrwo narua mũno harĩa Ngai atũrutĩte na harĩa atũkinyithĩtie. We do tend kũriganĩrwo, na nĩkĩo twerwo hau Matthew 19:24 at it will be so hard for a rich person to enter the kingdom of God. Nĩkĩ? Nĩ ũrĩa tũrahũthĩra indo iria Ngai atũrathimĩire. Wahũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ, ndũkona kingdom ya Ngai, ndũkaingĩra matu-inĩ. Atĩ rĩrĩa Ngai akũrathima nĩguo ugaga ona ndũngĩkua mũndũ thĩinĩ wa ngari yaku, nĩ makũhaka gĩko. Yet rĩrĩa ũtarĩ na ngari wathianagi nacio, ũrauga thaa ici mena gĩko. Ngai nĩ akoragwo agĩthuthuria ngoro yaku na meciria maku. So rĩrĩa Ngai akũrathima na you tend to change your behaviors, nĩ watuĩka wa kũriganĩrwo Ngai, you are not a giver anymore, ũgakorwo mũndũ arrogant atĩ tondũ wĩna mbia ũkaetha power, you seem to get everything, kana twendaga gũkorwo na kila kĩndũ nĩ ũndũ wa kiugo mbia, money. Na nĩkĩo twĩrwo you can't serve two masters. Either ũcagũre mbia, kũinamĩrĩra mbia ciaku, kana Ngai waku ũrĩa wakũmbire. It is you, nĩwe ũgũkorwo ũgĩtua matua nĩ ũrenda kũinamĩrĩra. Kĩu ndigũgũteithia gũcokia, no be it be, may it be in your heart, na wĩyũrie kĩũria kĩu: no ngũinamĩrĩra? Nĩ ngari ĩno yakwa? Nĩ mĩgũnda ĩno yakwa? Ĩ nĩ mansion ici ndĩ nacio? Ĩ nĩ kĩrathimo ya ciana ici ndĩ nacio? Nĩ ciana ciakwa ngũinamĩrĩra kana nĩ Ngai? Ati wathi na bara maugaga umeinama upande moja, atĩ nĩ mbia kũritũhia mũhuko on one side. Ndũgakorwo mũndũ arrogant. Ririkana niĩ ngũkwĩra ngũikara ngĩmũririkania atĩ mũtigakorwo andũ arrogant, nĩ amu nĩ twerĩtwo atĩ the rich people, it will be so hard nĩo gũkorwo makĩingĩra the kingdom of God. Koguo it's up to you gũkorwo ũkĩhũthĩra kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo kũgocithia Ngai, kana nĩ ũgũthiĩ, kana nĩ ũgũtonya thĩinĩ wa mawaganu. It will be up to you, nĩwe ũgũtua matua. At the end nĩwe ũkũmenya kũrĩa ũrenda gũthiĩ. Na kwĩna mũini ũmwe wainirie na akiuga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ bata, kana nĩ bata ũrĩkũ ũtũre mĩaka ngiri kana 100 thĩ ĩno, ũikaraga cia ngoroba, ũthiaga na ngari nene, na at the end of it ũgathi kũrĩa nĩ jehanamu. Yes, ũgathi kũrĩa kwa ngoma. Kwĩna bata ũrĩkũ? Kwĩna bata ũrĩkũ ũikarage cia ngoroba na kĩ na kĩ, we nĩwe kusema, nĩ ũndũ wa mbia na iria Ngai akũrathimĩire, yet ndũrarũmĩrĩra njĩra cia Ngai, ndũreka wendi wa Ngai, ndũrakenia ngoro ya Ngai, ndũreka maũndũ mekũgocithia Ngai? How do you want God to bless you? How do you want God to remember you? How do you want God to save you rĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa thĩna? Nĩ amu kwĩna ũngĩ akĩnire akiuga atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna indo ici tũkoragwo nacio, ngari ici tũtwaraga, manyũmba maya tũikaraga, no citũnine ndagĩka ĩ yothe, no nĩ Ngai akoragwo agĩcihoreria. Ngari ta ĩyo yaku no ithi i lose brake na ũkorwo wa gwĩka accident na ũkue, no rĩrĩ Ngai agacihoreria, tondũ luxury, mbia, ngari, nyũmba, ũtongu ũcio wothe nĩ wa Ngai, na wahũthĩra ũrĩa ũgũbatiĩ, Ngai nĩ egũkorwo agĩcihoreria citigakorwo cigĩkũnina. Rekei tũgũkorwo tũkĩingĩrio hanini, ndũgakorwo ũkiuma thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Ũgocithagia Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamo. Gũkũruta. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ, gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ũkai inyuothe, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ gĩtheru. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo. Yes, nĩ twagũtĩĩa Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rwĩmbo rwega mũno by brother Simon Ngasha, njigua rũkĩenda thima atĩ nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakũinamĩrĩra. Yes, onawe rĩ ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ korwo ũgĩtua matua ya gũtĩĩa Ngai na kũinamĩrĩra Ngai, ti kũinamĩrĩra indo iria Ngai akũrathimĩire nacio, inamĩrĩra Ngai na ũtĩe Ngai mũno makĩria. Nĩ ũndũ ibuku-inĩ rĩa Proverbs chapter 10, ibuku-inĩ rĩa Proverbs chapter 10 verse 2, irauga atĩrĩrĩ, verse 22 irauga atĩrĩrĩ, the blessings of the Lord makes rich and he adds no sorrows with it. Proverbs chapter 10 verse 22, atĩ irathimo cia Ngai it makes us rich, kana nĩ cirĩtũmaga tũkorwo andũ atongu, na he adds no sorrows with it. Atĩ irathimo cia Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩũru gĩkiuma gĩkiuma irathimo cia Ngai. Kwa hivyo it is time tũkorwo tũkĩmathia Ngai na ũthingu na ũhoro wa ma, nĩ amu irathimo ciake, the blessings of God, nothing kana no sorrows can follow the blessings of God. Ngai wa muoyo aroamũkĩra ũgoci mũno makĩria. Yes, tukamũtĩĩa na tukakiuga nĩ thengio mũno makĩria. It is time, either me or you, ũkorwo ũkĩ make choice nĩ atĩa ũrenda kana no ũrenda kũinamĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Amu ririkana, ririkana atĩ it's either you make a choice. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yes, tũgũthoma ibuku-inĩ rĩa Proverbs chapter 10 verse 22, na tũrona ĩratwĩra atĩrĩ atĩ the blessings of the Lord makes rich and he adds no sorrows in it. Atĩ irathimo cia Ngai gũtirĩ kĩndũ kiumaga kĩngiuma irathimo cia Ngai na thutha. Koguo rĩ, korwo ũkĩmathia Ngai na ũhoro wa ma na ũthingu, na nĩ egũkorwo agĩkũrathima, nĩ amu irathimo ciake citiumagwo thutha nĩ maithori kana mathĩna matiganĩte. His blessings are so pure and they are so nice and so good. Koguo it's up to us tũkorwo tũkĩmenya kana tũkĩ make decisions, ũrĩa rwĩmbo rwa Simon Ngasha akorwo agĩtwĩnĩra atĩ nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũinamĩrĩra. Okorwo nĩ wakorwo ũkĩina rwĩmbo rĩu atĩ nĩ ndagũtĩĩa, aha, yes, rwĩmbo rũu, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũinamĩrĩra Ngai. Korwo ũgĩtĩĩa Ngai na ũinamĩrĩre Ngai, tiga kũinamĩrĩra ngai ciaku, indo ciaku, tiga kũinamĩrĩra ngari yaku, tiga kũinamĩrĩra ciana ciaku iria Ngai akũrathimĩrĩra nacio. There is nothing, na nĩ ndĩmwĩraga mũno, gũtirĩ kĩndũ tuokire nakĩo gũkũ thĩ, na gũtirĩ kĩndũ tũkaruta thĩ ĩno tũthi nakĩo. Kwa hivyo let's tũmathie ũthingu na ũhoro wa ma. Rekei tũmathie Ngai, because God is permanent. God is not perishable. God cannot vanish. Ngai ndangĩthira, Ngai ndangĩkua. God will be able, forever be there. Koguo rekei tũmathie Ngai, rekei tũinamĩrĩre Ngai, tũtige kũinamĩrĩra indo iria Ngai atũrathimĩire, tondũ twaciinamĩrĩra, that is one big mistake, tondũ nĩ egũkorwo agĩcioya, nĩ egũgũtunyũkia, nĩ egũkorwo agĩcioya kuma moko-inĩ maku, kuma authority-inĩ yaku, anengererie mũndũ mũna. Okorwo example nĩ ta niĩ, maybe Ngai nĩ andathimĩte, ngahũthĩra irathimo iria ndathimĩte nacio kũmũgocithia, akona my camera person Williamson ena ngoro ya gũrutĩra Ngai wĩra, okorwo nĩ ngari ta ĩyo, akanjo akoya akarathimĩra Williamson, nĩ amu maybe ndĩrathi kũruta wĩra kana ndĩrathi ndĩrarutithia ngari ĩrĩa Ngai andathimĩire mawaganu, akaya akamĩoya. Maybe no ĩkue nĩ loan, no ĩthiĩ ĩke accident nini, ĩthũke, ũrĩmwe kũrĩha, ĩkome garage. God comes in so many ways, na nĩkĩo ndamwĩra ũrĩa Ngai angĩndathima tiguo akĩkũrathima, na ũrĩa angĩkũrathima tiyo njĩra akũhũthĩra ya kũndathima. He uses so many ways. Ona no ahũthĩre njĩra ũtigwo wĩyũragia atĩrĩrĩ, ai, gwathire atĩa? God knows mathaa, ndagĩka na mũthenya ũrĩa agakorwo agĩkũrathima, mathaa marĩa agakorwo agĩgwĩka wega. It is time tutige gũ question Ngai. Okorwo Ngai mahinda, season yaku ndĩrĩ yakinya ya kũrathimwo, Ngai nĩ egũkorwo agĩkũrathima season yaku yakinya, mũthenya waku wakinya, mathaa maku makinya. Ngai nĩoĩ, na nĩkĩo ndĩmwĩraga God's timing is always the best, nĩ amu okaga rĩrĩa wĩ mũico, ũkinyĩte mũico mũno, nĩko Ngai akoragwo akĩambĩrĩria wĩra wake. Okaga rĩrĩa warĩa warigwo atĩrĩrĩ, ngũrĩha school fees ya mwana wakwa nakĩ? Oho pap, akakũtũmĩra mũndũ ũgũgũteithia, akakũhe wĩra, maybe ũkona school fees ya mwana waku. Na nĩ gũthiaga kĩũndũ ũgakora maybe ũrabatirio nĩ school fees mũno, Ngai akakũhe wĩra, warĩkia kũrĩha school fees ũguo wĩra ũgathira. I don't know, ngwĩciria nĩ season. Ngai akoragwo na season na gĩtũmi thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Maybe nĩ rent irakũhe thĩna ndagĩka-inĩ ici, maybe nĩ kĩndũ kĩna kĩrakũhe thĩna ndagĩka-inĩ ici, ĩrakũhe stress mũno, ũkaiciria rĩu ngwĩka atĩa, ngũruta kũ mbia cia kũrĩha kana cia gwĩka maũndũ matiganĩte. Maybe wĩna mũrwaru thibitarĩ, nĩ arenda kĩndũ gĩgũtwo maybe matunda, nĩ arenda ndawa, nĩ arenda mũkorwo mũkĩrĩha bills cia thibitarĩ. Maybe nĩ hĩndĩ ũkinyĩte mũico, ũkarigwo ngũikara na thĩna nginya rĩ? Ngai ndarĩ arandirikana, Ngai ndarĩ arandathima maybe na mbia. Ngai okaga rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ, rĩrĩa wĩ mugaga haceke mũno, ndũĩ ũcoke na thutha, ũthi mbere, ũthi mwena. This is where God comes in, nĩ amu nĩ akoragwo agĩthiania step by step na ithuĩ, nĩ akoragwo agĩthuthuria ngoro yaku, nĩ akoragwo agĩthuthuria meciria maku, nĩkĩ kĩragũgia, nĩkĩ kĩrakũhe thĩna, nĩkĩ kĩrakũnyamaria. He knows, na nĩkĩo Ndũgĩtwo etagwo nĩ mũini ũgwĩtwo Njũgũna Gĩtheca Gĩca Gĩca something, yes, kana Manyarĩ, andũ mamũĩ ũguo mũno, ainĩte atĩ harĩa Ngai ũkaga mahinda marĩa magĩrĩru, atĩ rĩrĩa nginyĩte mũico, harĩa nyona tarĩ mũico wakwa, nĩho Ngai ũkaga na ũkakorwo wa kũnjoya na wa kũndeithia na wa kũhonokia. Onawe Ngai nĩ aroka gũkũhonokia, nĩ aroka kũrirũkia mwĩhoko rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. He's coming to do you good. It is time. Nĩ aroka gũkũrathima na kĩu wĩrirĩirie, nĩ aroka gũkũrathimĩra ngari ĩyo wendaga, nĩ aroka gũkũrathimĩra na broti ĩyo wendaga. God is coming to bless. Nĩ amu indo ici ciothe, mbia, thahabu, all that, nĩ cia Ngai mũtũmbi, nĩ cia Ngai witũ. It is for God. Indo icio ciothe ũkoragwo ũkĩona, ũkĩadmire kũu nja, nĩ cia Ngai. Ta hoya Ngai na nĩ ona egũkorwo agĩkũhe. It doesn't matter ĩgũkorwo ĩkĩoya kahinda kaigana atĩa, Ngai akorwo agĩkũrathimĩra kĩndũ kĩu wendaga. Ona yoya mĩaka 10,000 kana yoya mĩaka 100, before you, God is done with you, nĩ agũkorwo eri akũhingĩrie meririe ma ngoro yaku. He will do it. Na nĩkĩo ũiguaga atĩ mũndũ nĩ arakire nyũmba njega, araikara mĩeri 4 kana araikara mĩeri 2, arahurũka. Nĩkĩ? His time ilikuwa imefika, but God ndanareka mũndũ ũcio maybe ahurũke ataikarĩte nyũmba ya merirĩria ma ngoro yake. Maybe nĩ atũrĩte ahoete Ngai, Ngai nĩ ũkandathima na nyũmba fulani, Ngai nĩ ũkandathima na kĩndũ kĩna. Ngai akareka akaka nyũmba ĩyo wega, agatuĩka wa gũikara mĩeri maybe 2 kana ona mwaka 1, agakorwo wa kũhurũka, because Ngai nĩ ara maybe it was time, it was his time gũkorwo akĩhurũka. Na Ngai arona atĩrĩrĩ, ndikũreka mũndũ ũyũ wakwa akorwo akĩhurũka ataingĩrĩte kana ataikarĩte nyũmba ĩrĩa atũra ahoyaga. Koguo nawe ndũkamakio nĩ time kana period ĩrĩa Ngai agũkorwo akĩoya akorwo agĩkũrathimĩra na indo icio ciothe ũkoragwo ũkĩrirĩria, tondũ tuona atĩ irathimo ciake citiumagwo thutha nĩ kĩeha. It is not, citiumagwo thutha nĩ kĩeha, amu blessings and blessings for you to enjoy. No ũngĩgwatĩra atĩ irathimo nyingĩ na ingĩ na ingĩ rĩrĩa warutithia kĩrathimo kĩu kĩnini Ngai akũhete wĩra, rĩrĩa wateithia mũndũ ũcio ũrakũhoya, Ngai akathuthuria ngoro yaku, akona this is a giver, agathiĩ na mbere gũkũrathima, nĩ amu nĩ ũrateithia mũndũ ũcio ũngĩ aragũbatara. Agathiĩ na mbere gũkũrathima because nĩ arona wĩra ũrĩa ũraruta, nĩ arona akũrathima rĩ, indo iria arakũrathima nacio ndũratwara mawaganu-inĩ, nĩ ũrahũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Koguo okorwo nĩ ũrenda Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na gũkũrathima, tarĩu amba ũrutithie kĩheo kĩu kana irathimo iria Ngai akũhete wĩra, mũgocithie tu nacio, nĩ agũkũririkana. Niĩ ndĩraga onokorwo Ngai akuoya mĩaka 100, I have faith in him. Nĩ ndĩmwĩtĩkĩtie atĩ mũthenya wa mĩthenya no akahingia merirĩria ma ngoro yakwa. Onawe ta wĩire atĩ ona yoya mĩaka 100, Ngai no akahingia merirĩria ma ngoro yaku, because nĩ atwĩrĩire, "I alone." Niĩ ngenagio nĩ kiugo kĩu mũno. "I only alone know the plans I have for you, plans to bring you prosperity na not plans to harm you." Ati plans to exalt you, ati plans to bring you prosperity, uthi na mbere, uthi the other level, okorwo wĩ wĩra-inĩ ũgakorwo ũkĩambatĩrio cheo, because ena mũbango igũrũ rĩaku, ena mũbango. Na nĩkĩo at times tuonaga maybe nĩ warĩ kana mũndũ mũna maybe thĩinĩ wa itũra rĩanyu nĩ arĩ mũrathime mũno, arĩ na indo citiganĩte, nĩ oĩkaine itũra igima, atĩ kwa ũga tu kwang'ania makamenya. No rĩrĩa agire kũhũthĩra irathimo kana rĩrĩa agire kũgocithia Ngai na kĩrathimo kĩu Ngai amũrathimĩire, Ngai agatuĩka wa kũthengia irathimo icio na anaenda na place harĩ mũndũ ũngĩ. Kwa hivyo okorwo nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere na gũikara na kĩrathimo gĩaku, gocithia Ngai. Na okorwo ũrenda Ngai akorwo agĩgĩthengia, akorwo agĩkĩeheria arathimĩre mũndũ ũngĩ, ndũkamũgocithie. Mũthenya ũmũthĩ ndĩramwĩra nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũgĩtua matua nĩ atĩa mũrenda. Ũrenda gũthiĩ na mbere na gũikara na gakari kau Ngai akũrathimĩre, amba ũmũgocithie na nĩ agũkũhe ĩngĩ nene gũkĩra ĩyo. Mwathani arehoya ũgoci. Tũgũkorwo tũgĩkĩria o hanini, tũkorwo tũkĩrũgia mathaa, ndũgakorwo ũkiuma thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus. Nĩngũcokereria. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana 3:16. Amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩaheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, rekei tũtige kũigĩrĩrwo matũhũhũ, rekei tũtige gũkuithio maũndũ matarĩ na kĩguni. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige gũkuithio maũndũ matarĩ na kĩene, tondũ na wĩra ũyũ naguo no ũratũno no ũratũnogia. Rekei twĩtĩkie Ngai. Na nĩkĩo Bishop John Gĩthire tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki. Maya magũrũ maitũ manarangĩrĩria andũ aingĩ, rũrĩmĩ rwitũ rwanahurunja andũ aingĩ, moko maitũ manaharagania andũ aingĩ, no nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ twahũndũka moko-inĩ maku. Thank you Lord. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti. Thank you Lord. Nĩ ũrĩ ũtorania mũnene we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Thank you Lord. Hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Ndatĩĩa ũtugi waku Ngai, ndatĩĩa wagĩrĩru waku Ngai, ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũnengera kĩgongona gĩkĩ, ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe, ndaminjaminjia thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa waririe kũhĩtũkĩra kanua ka Malaki, ũkĩmĩringithania na thabuni ũrĩa ũthambagia nguo. Jehova nĩ ndagũtĩĩa kuma ngĩti-inĩ, ndaita thakame ya Jesu Kristo, ndoka kinyume na magongona marutĩirwo kĩgongona gĩkĩ, ndoka kinyume na ciugo ciarĩtwo igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ, ndoka kinyume na maũndũ mathagathagĩtwo igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ. Magongona mothe marutĩtwo merekeirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Githurai 44, ndaunanga magongona mothe. Maragwĩtĩra kesha ya mahoya. Tũrekere nĩ tondũ wĩ mũthingu, nĩ twahera mũrĩithi mwega Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuũrĩo kwa Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũthaithanĩrĩra, thiĩ na mbere na gũtũhoera, nĩ tondũ nĩ tũherete. Nĩ tũherete mehia ma waganu ũyũ, nĩ tũherete mehia ma waganu ũyũ wa gũita thakame bũrũri-inĩ. Nĩ tũherete wĩhia wa ũragani, nĩ tũherete wĩhia wa ũmaraya, nĩ tũherete wĩhia wa mĩthemba yothe. Twoiga nĩ twahera we Ngai wa igũrũ, tũtikuna maathani maku 10 rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44, tũkĩhoera bũrũri na gwĩthaithanĩrĩra harĩ Mwathani o hamwe na kwĩgwatĩra irathimo. Haleluya. Ngwenda kũhoya na atumia na athuri arĩa makoretwo marĩ ihiko-inĩ na matirĩ ciana. Thank you Jesus. Moke haha mbere. Thank you Jesus. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 15 mweri ũyũ wa mũgwanja, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githurai 44, stage near Sokoni opposite Lister Supermarket. Nĩ twakũnyita ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70, Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Arĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Njeru ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ, nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbaara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mono mono makiria, and I'm so humble nĩ inyuĩ mwĩ mwena wa Facebook na mwena wa YouTube. Ngai wa muoyo aromũrathima. Rekei tũthiĩ na mbere na kuona irathimo cia Ngai. Twaga kũcihũthĩra wega, sorry, twaga kũcihũthĩra wega, nĩ atĩa Ngai agũkorwo agĩka nacio. Okorwo ũrenda gũtunywo irathimo ciaku na nĩ Ngai, korwo ũgĩthiĩ waganu-inĩ. Na okorwo ũrenda kũrũmĩrĩra kana gũtigwo na irathimo iria Ngai akũrathimĩte, ta korwo ũkĩgocithia Ngai nĩ wone ũrĩa ekaga. Nĩ amu ndatiganagĩria arĩa mamũgocaga, ndatiganagĩria arĩa mamũhoyaga, na ndatiganagĩria arĩa macokagia ngatho o mahinda o mahinda. God bless you so much. Twacokereria na reke tuone ibuku rĩa Mark chapter 8 verse 36. Rĩrĩ nĩ kĩũria iramũria. For what does it profit a man to gain the whole world and forfeit his soul? Hau nĩ harĩa ngũmũrĩtie, kwĩna bata ũrĩkũ ũikarage cia ngoroba, ũtwaraga ngari nene, na thutha wa macio mothe rĩ, no ũgathiĩ kũrĩa gũbatiĩ. Nĩ amu Jehanamu, it is not, tuge it's not our portion. Ti kũu ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ. Tũrenda mũndũ akorwo agĩthiĩ kwĩ Ngai. We want to go in heaven, all of us. Koguo nĩ kĩũria ibuku rĩrĩa Mark chapter 8 verse 36 rĩrakũria. For what does it gain you gũkorwo ũgĩtũra cia ngoroba na kĩ na kĩ, luxurious life in short, na ũkorwo ũgĩte muoyo waku kana your soul will be nothing. Ibuku-inĩ rĩngĩ rĩa 1 Timothy 6 chapter 7 ruga atĩrĩrĩ, for we brought nothing into the world and we cannot take anything out of the world. Nĩ mauga, ndĩmwĩraga ti niĩ njugaga, nĩ ibuku rĩa Ngai riugaga maandĩko atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩothe tuokire nakĩo thĩ ĩno. Nĩ amu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tũtikahota kũruta kĩndũ ona thuiti ya ciringi ndũkahota kũruta thĩ ĩno, tondũ nĩ gũcikora wokire atĩa, wacikorire. Koguo rĩ, ndũkanakorwo mũndũ wa kũriganĩrwo Ngai na ũgathiĩ na mbere na kũinamĩrĩra indo cia gũkũ thĩ. It is the same thing and worshipping of idols. Na the 10 commandments kana maathani ma Ngai nĩ ĩregete, do not worship Or bow down to any idol. Koguo rĩrĩa wainamĩrĩra ngari yaku, rĩrĩa wainamĩrĩra indo icio ciothe wĩ nacio, you will be worshiping an idol. Tondũ ũgũkorwo ũtuĩte indo icio ciaku ta mũhwano wa Ngai. Nĩyo ĩgũkorwo ĩ Ngai yaku, indo icio ciaku cigũkorwo atarĩ cio Ngai yaku. Koguo ndũkariganĩrwo, do not worship idols. Those are idols, they're temporary. Nĩ ndĩmwĩraga ta wĩhe hinya, no ũkorwo ndũrĩ na bikibiki, reke tuthe tu bikibiki ona mũithikiri, ndũkahe ngoro pressure kana thĩna, tondũ nĩ temporary, ciothe nĩ temporary. Nĩkĩo tugire ndũkanathĩnio, ndũkanakorwo mũndũ wa gũthĩnio nĩ indo iria ũrona na maitho maku, atĩ mũndũ mũna nĩ arathimwo. Ndũgakorwo mũndũ wa kũiguĩra andũ arĩa angĩ ũiru marathimwo kana maririkanwo nĩ Ngai. Nĩ season ya ũnginyu, wethi na mbere na kũmathia Ngai waku, tiga ũiru. Tũrĩrĩa waingĩria ũiru, atĩ ona ndikwarĩria mũndũ ũgwĩtwo Samuel, Samuel wa Kaba, tondũ nĩ mũrathime nĩ Ngai, tondũ nĩ arathimwo mbere yakwa, ndikũmwarĩria. Rĩrĩa ndaingĩria ũiru, ngariganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ kũhoya Ngai na agatũigua. Atĩ ibuku rĩa Matthew kana Mathayo 7:7 yugaga atĩrĩrĩ, bisha na utafunguliwa, omba na utapewa. Ũkariganĩrwo atĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩra Ngai kana ũkĩhoya Ngai, na nĩ agũkorwo agĩkũhe, nĩ amu nĩ augĩte thĩinĩ wa maandĩko ya Matthew 7:7. Koguo ndũgakorwo mũndũ wa wĩiru, ndũkanjiguĩre wĩiru rĩrĩa Ngai andathima, na niĩ ndikwenda gũkũiguĩra wĩiru rĩrĩa Ngai akũririkana kana rĩrĩa Ngai akũrathima, tondũ twaihũrwo nĩ wĩiru, hai hai, we will lose it all. Ibuku rĩa Mark chapter 9 verse 23 rauga atĩrĩrĩ, all things are possible to those that believe. Atĩ maũndũ mothe no mahanĩke nĩ arĩa etĩkie, nĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. All things are possible to those who believe. We nĩ wĩtĩkĩtie Ngai? Do you believe atĩ Ngai no acenjie situation yaku? Nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai no akũrathime? Nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai no akũhonie? Everything is possible. Nĩ twĩrwo wega, all things are possible through those who believe, to those who believe. We, are you a believer? Wĩna wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu atĩ no akũgarũrĩre situation ĩyo wĩ thĩinĩ wayo, atĩ no akũninĩre thĩna ũcio ũragũtanga ngoro, atĩ no agũninĩre loan ĩyo wĩ nayo? Do you believe? Nĩ wĩtĩkĩtie? That's the first question. Nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai no akũrathime? Nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai no akũrute handũ maybe ũtararĩ na kĩene to somewhere that will be respected? Na nikio tugaga atĩ God can remove you from grass to grace, from nobody to somebody, from nowhere to somewhere. Ngai no akũrute handũ ũronekanaga tu wĩ wĩho tu to somewhere where nĩo maregũcaragia, tiwe ũremacaragia. Nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo favor ya Ngai. No icio ciothe tũngĩakwaya atĩa, tũngĩiguĩrwo tha nĩ Ngai atĩa, rĩrĩa we have believe, we believe in God, rĩrĩa twĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe mwene indo ici ciothe? Nĩkĩo na rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo aha Jesu atwarirwo thĩinĩ wa, it was among the temptations, mali alipelekwa juu in the building na ageragio kĩragwo atĩ wethi indo ici ciothe nĩ ciakwa, eragwo nĩ ngoma atĩ indo ici ciothe nĩ ciakwa, warũga kana wanyinamĩrĩra nĩ ngũkorwo ngĩkũhe. Mũrũ wa Ngai akĩmwĩra, indo ici ciothe nĩ cia baba. All these tall buildings iria mũrona, indo icio ciothe, ngari icio nene na kĩ na kĩ iria twĩriragĩria, it is there for our God, nĩ cia baba witũ, na ndangĩaga kũrathima mwana wake rĩrĩa akorwo discipline, rĩrĩa arũmĩrĩra mawatho make. Kana maybe wĩta mũciari, tondũ ndũramenya ona inyuĩ aciari nĩ mũrendorera mũno aku akorwo discipline, areka ũrĩa ũrenda, akakuobei, yani the kid is so perfect. Ona akwĩra weekend, "Mam, nipeleke swimming," ndũngĩrega nĩkĩ? You owe this child the thing she needs. Ũndũ wa mbere nĩ aragwathĩkĩra, nĩ areka ũrĩa ũrenda. Okorwo nĩ cukuru nĩ arathoma na hinya, agakũrehera grade njega. Akoya kĩona ndũngĩigua ruo kana ndũngĩigua hinya gũkorwo ũgĩtambũrũkĩria mwana ũcio waku. Akoya mami 50 bob ni buy some soda, something like that, ukamuhe tondu amekusikiza na amekuobey. Same way to Ngai witũ, rĩrĩa twa follow maathani make, rĩrĩa twathoma kĩrĩkanĩro na twa understand, twaikara njĩra-inĩ, twaikara njĩra-inĩ cia Ngai, rĩrĩa tũgũikara njĩra-inĩ cia Ngai, ndangĩgũtiganĩria. He cannot. He will be at ease. Nĩ agũkorwo wa gũgũtambũrũkĩria guoko na akũhe kĩ wamũhoya, wamũmathia na ũhoro wa ma na wĩ ũthingu-inĩ. He will give you what you deserve. He will give you your heart desire. Koguo rĩ, no nginya tũmathie, na nĩkĩo ndamwĩrire gũtirĩ, hakuna kitu inakuja rahisi. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bure. Ndũngĩnjĩra atĩ ũikaraga nyũmba, maybe ndũthiaga wĩra na ũrenda kũrĩa. It is hard. Ũkũruta kũ mbia icio? Ũkwenda tu gũikara kũrĩa na kũnyua, maybe na gũthiĩ kĩoro. You can't even get the money to feed yourself. Niki, ndũraumagara gũthiĩ gũcaria maybe wĩra, ndũraumagara gũthiĩ kũruta wĩra ũcio nĩguo ũkorwo ũkĩrĩhwo. Hakuna kitu kuja bure. It's the same way. Waga kũmathia Ngai no ũhoro wa ma ndangĩkũrathima, because you'll be like mũndũ ũikarĩte nyũmba na arenda kũrĩa na kũnyua, ndũngĩona irio icio. Kwa hivyo it's up to us ta Kristiano kana eroreri a Theophilus TV, tũmathie irathimo ithuĩ ene. The small you have, no ũkorwo ũkĩmathia kĩrathimo, no ũkorwo ũtarĩ na irathimo icio, you don't have that luxurious things, but through your kind heart Ngai no akũrathime. Ona ciĩko ciaku, ona mĩarĩrio yaku, Ngai no akũrathime through your doing of things, through your speaking, Ngai no akũrathime. Ti amwe atĩ nĩ mũhaka ũkorwo na kĩndũ kĩna nĩguo ũgocithie Ngai. You yourself, we mwene nĩ wĩiganĩte kũgocithia na gũkenia Ngai nĩguo akorwo agĩkena akũrathime. Yes, nĩguo akorwo akĩhingia merirĩria ma ngoro yaku. Do something to God na nĩegũkorwo agĩkũrathima. Ibuku-inĩ rĩa Luke chapter 137 ĩrauga atĩrĩrĩ, for every promise of God will surely come true. Atĩ ciĩranĩro iria Ngai atwĩrĩire no cigakinyanĩria. It will for sure come true. Ibuku-inĩ rĩa Luke 137 ati for every promise of God will surely come true. Iranĩro icio Ngai nĩ aciũĩ, nĩcio akwĩrĩire. It will for sure come true. Na nĩkĩo ndamwĩra, it doesn't matter the period of time, mathaa kana ya mĩeri kana mĩaka ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩoya, but what matters nĩ atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩbĩkania ama ikam true. A day will come. Mũthenya no ũgakĩa atĩ ũkorwo wa gũkena rĩngĩ. Mũthenya no ũgakĩa ũkorwo wa gwĩtwara rĩngĩ na magũrũ maku Ngai akũhonetie. A day will come rĩrĩa ũrĩgocaga Ngai day in day out nĩ mawĩko na mawega marĩa agwĩkĩire. Already Ngai nĩ akoragwo agĩtwĩkĩra maũndũ manene mũno. Tondũ ndĩraririkana rĩrĩa ndamũheire story ya mũndũ ũrĩa warĩhagio kĩndũ gĩgwĩtwo energy, oxygen e thibitarĩ. If you compare that, Ngai okorwo nĩ arĩ kana nĩ atũrĩhagia oxygen rĩ, thaa icio ngĩrĩ na ndeni ĩigana atĩa ona gũkĩra ya China, ya China. Koguo rĩ, thank God always. Onokorwo ndũrĩ na gĩa kũrĩa ndagĩka-inĩ ici, ndũrĩ na school fees, ndũrĩ na rent, ndũrĩ na transport kana bus fare gũcoka gwaku, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ amu Ngai nĩ akoragwo akĩmenya rũciũ rwaku, hwaĩ-inĩ waku ũgakorwo atĩa, next week mũtũrĩre waku ũgakorwo atĩa. Nĩ akoragwo akĩmenya ona thutha wa mĩaka 10. He knows what will happen in your life. Koguo nawe kwaga gĩa kũrĩa ĩrĩ o budget-inĩ, reke njuge ĩrĩ o budget-inĩ ya Ngai, no nawe mwene ũrĩ o budget-inĩ ya Ngai. God will budget you. Nĩ egũkorwo agĩkũhingĩria merirĩria ma ngoro yaku. Take that in place. You know, Ngai nĩ Ngai wa magegania. Ngai akoragwo e mwega mahinda. I don't know, nĩ mũikaraga mũkarora tu wega wa Ngai. Atĩ wĩna freedom, ndũrĩ njera, ndũrĩ mũrwaru, ndũrĩ thibitarĩ, ndũrĩ mwonju handũ. Cokagĩria Ngai ngatho, cokagĩria Ngai tu ngatho. Rĩmwe nĩ ngiraga ngĩra Ngai nĩ thank you Ngai nĩ maũndũ marĩa mothe Ngai agwĩkĩire. Be a thankful person. Na rĩrĩa ona twagoca Ngai, rĩrĩa twamũinĩra, akenaga rĩrĩa akũgocwo nĩ arĩa mamũinagĩra, ona rĩrĩa arĩa mamũgocaga. He's so happy. He is so happy when you do that. Ona rĩrĩa tu wainĩra Ngai worship igĩrĩ maybe we bedroom yaku ona kana wĩ nyũmba-inĩ yaku, Ngai agakenio nĩ ũndũ ũcio. Maybe akarathima kĩroko gĩaku kana rũciũ rwaku because of only making him happy. Rĩrĩa tu wamũgoca, rĩrĩa tu wamũcokeria ngatho. Nĩkĩo ndĩmwĩraga tũtigakorwo andũ a gũ-complain day in day out, atĩ ũmũthĩ nĩ rũciũ gwake ũngĩ. You know, God knows everything na nĩ akoragwo na mũbango. Kĩrĩa kĩnyumagĩrĩria ona niĩ mwene njugaga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩna kĩ happen, yes, Ngai auma na gĩtũmi ya kĩndũ kĩu gũkorwo gĩkĩ happen. God has a reason for everything in your life. No korwo ti wendi wa Ngai, ũndũ ũcio ndũngĩhanĩka. Okorwo ti wendi wa Ngai ũkorwo wĩ mũrathime, ndũngĩrĩ mũrathime. But because it is because of nĩ wendi wake ũkorwo mũndũ mũrathime, that's where you are. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai ona ndagĩka-inĩ ici niĩ nawe gũkorwo tũkĩaranĩria one on one. Because if it is not for his ti wendi wake, ndingĩrĩ haha onawe ndũngĩrĩ hau thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus. Koguo rĩ, kila kĩndũ ta wĩyũmagĩrĩrie ũkeĩra atĩ Ngai nĩoĩ situation yakwa, atĩ Ngai nĩoĩ marĩa ndĩragerera, atĩ Ngai nĩ athuthuragia na nĩonaga ona harĩa hitho-inĩ. Wĩyũmagĩrĩrie, wĩyũmagĩrĩrie, na ũririkanage, na ndĩmwĩraga na nĩngũmũririkania, ndũkanehoke andũ, human beings, ndũkanehoke andũ. Do not. Ndũkehoke andũ. Nĩamu tũnogagio nĩ andũ, we get tired so fast. Ona niĩ mwene no thaa ici no ngũkenie, maybe no ngũthekie, but within a week nĩ ũnogetie, maybe ũkorwo nĩ ũhoyaga o mũthenya o mũthenya. You know, nĩ tũnoga, we have that tender ya kũnoga narua nĩ kũnogio nĩ andũ. Koguo ndũkanehoke andũ. Don't have too much faith in people. Instead, iga mwĩhoko waku na faith yaku, kana korwo mũndũ wa gwĩtĩkia Ngai mũno makĩria, no ndũgetĩkie andũ. Aha, ndĩrona my producer aranjĩra tũkorwo tũgĩkirio hanini, ndĩrona thaa 11 na ndagĩka 32. Ngai wa muoyo aromũrathima, mũtigakorwo mũkiuma thĩinĩ wa mĩtambo. Reke ngorwo ngĩkunda tũmaĩ na nĩ ngũcokereria. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kamboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mambatĩte matorairie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kamboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mambatĩte matorairie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. ũkĩamũkĩra ngaithi rĩngĩ okorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra hamwe na ithuĩ amũkĩra ngaithi niĩ njikaraga ngĩmũgeithia tondũ nĩndĩmwendete mũno makĩria na asanteni sana Ngai wa moyo aromũrathima. Asanteni sana. Rĩu ndĩrona mathaa makwa nĩ mathiu mũno, ndagĩka nĩ thaa 11 na ndagĩka 44. At least nyambe ndambũre arĩa mũtũmwe mũkoretwo kũrĩa mwena wa Facebook na mwena wa YouTube, ngorwo ngĩonania atĩa mũranjĩra mwena ũcio, na Ngai wa muoyo nĩ agũkorwo wa gũtuĩka maũndũ mega tondũ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. Okay. Producer wakwa nĩ agũkorwo akĩnjĩra nĩ haramba arenda tũkorwo tũkĩambĩrĩria, okorwo nĩ YouTube, okorwo nĩ Facebook, no akĩthagathagĩte kamũira akĩharĩirie. Aha, Grace Wanjiru mwena wa YouTube akanjĩra tuned in, wish Wairimu happy birthday. Yes, Gladys Wairimu, happy happy birthday, tukwendete mũno makĩria na Ngai wa muoyo arotũra akũgitĩrĩte na atũre akũrũĩrĩire. Aha, Mary Ngure mũno Facebook ngakĩona ka arauga tuned in, thank you Mary. No ndũnanjĩra mũthenya ũmũthĩ ũranyamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ. George wa Kĩnanda akanjĩra niko ndani na barikiwa, thank you George, onawe ndũnaririkana kũnjĩra ũranyamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ. Joseph Mwangi akanjĩra Mwangi kuma Gatanga. Aha, disabled and orphans, yani haria tukuga tukorwo tukiteithia andu disabled wacemania nao barabara ona orphanage ndũthiaga korwo mũndũ wa gũthiaga harĩa orphanage mũciĩ kũrĩa ciana cikoragwo orphanage homes, ũgakorwo wa kũmateithia na kũmeka maũndũ mega. Thank you mũno nĩ kũnjĩra umĩte mwena wa kana Katanga, andũ a kũu shout out rĩu mũkinyĩra na tũmwendete mwena wa Theophilus. Irene Nyaga akakiuga amen hallelujah. Mary Size gakiona ũkanjĩra uko ndani kama kawaida. Yes, unakuanga ndani ũkariganĩrwo nĩ kũnjĩra ũranyamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ. Betty Moas akanjĩra amen. Agacoka akauga nĩguo Annie J, agacoka akanjĩra hallelujah hallelujah. Ngai wa muoyo aromũrathima na arotũra amwĩkĩte maũndũ mega. Ngakĩona Joe Maina akanjĩra blessed, thank you. Ngai wa muoyo aromũrathima mahinda marĩ mothe. Aya nĩ arĩa makoretwo makĩ like. Aha, Joe Maina ngakĩona ũrĩ wa mbere. Lucinda Rito ũcio nĩ mami witũ gũkũ Theophilus, tũkamũtambũra mũno makĩria, thank you. Caroline Mbone ngakuona, thank you. Rachel Wakuria onake no mami witũ gũkũ thĩinĩ wa Theophilus, tũkamũtĩĩa mũno makĩria, thank you. Mary Size ngakuona ũrĩngĩ, thank you. Irene Nyaga ngakiona ũkishowing some love, thank you so much. Rachel Gathema ngakiona, thank you. Masharia Jose Jose ngakuona onawe. Star Show Mwampesha, hey, thank you. Joseph Mwangi, thank you. George wa Kenada, thank you. Jose Joseph, thank you. Annie Jane ni mwene. Jane Gitao, thank you mũno na Mary Ngure, thank you, thank you so much. Ngai wa muoyo aromũrathima na arotũra amwĩkĩte maũndũ mega. Nĩ wega gũtambũraga inyuothe mwakorwo mũkĩhihinya karĩa nĩ kidore nĩ like harĩa kidore-inĩ mwena wa Facebook, no mũhaka ngũkũmenya na gakorwo gĩgũtambũra. Cameron person wakarakena mũno katũbatiĩ kuga atĩa kanyamũ kau gakorwo gekĩtwo ũũ nĩ kĩdore hau nĩ sawa. Ngai wa muoyo aromũrathima na mũririkanage atĩ tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ tũkoragwo nayo ĩ wiki. Nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ kuma harĩ kĩroko, okorwo wĩ mũndũ wa gũkĩra tene by 5 ũkoragwo ũkĩrĩte, koragwo mũndũ wa gũ tune in thĩinĩ wa Theophilus TV nĩ amu tũkoragwo na indo njega njega mũno makĩria. Nawe ũkoragwo ũgĩkoma maybe kuma thaa 4 kana nĩ hĩndĩ wagĩũkĩra thaa 2 nginya thaa 4 nĩ hĩndĩ warĩkia kuona news yakwa nĩ kĩ koragwo ũgĩtune thĩinĩ wa Theophilus tondũ kuma 5 kesha thaa 11 cia kĩroko tũkoragwo tũnyitagĩra hamwe na Bishop John Gethire agĩtũrehera mahoya ma rũcinĩ nginya ũrĩa cikorwo cikĩhanda thaa 1 na kuma thaa 1 nginya thaa 4 tũkanyitanĩra na our mom Rachel Wakuria agĩtũrehera kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kuma thaa 4 nginya thaa 6 tukanyitanĩra hamwe na Pastor Betty na mũndũ ũgwĩtwo George wa Kĩnanda magĩtũrehera ndini ndiku cia gũthathaiya Ngai na kuma thaa 6 nginya thaa 8 tũgakorwo tũkĩamũkĩra nyĩmbo cia kũgocithia Ngai na cia gũteithia Ngai mũno makĩria kuma mwena wa production. Nĩ MC Mjango ũkoragwo thĩinĩ wa production, koguo ona gũthakĩra rwĩmbo rwega Ũgakĩmũhe harĩa kidore, ũgakĩmwĩra nĩ thengio. Kuma thaa 8 nginya thaa 10 tukanyitana na mũndũ ũgwĩtwo Grace Macharia agĩtũrehera gĩtombe-inĩ kĩa Jehova nginya thaa 10, na kuma thaa 10 nginya thaa 12 nĩ niĩ ngoragwo ngĩoerera mwaro ngĩkũrehera mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ na marĩtwo ngakorwo ngĩtwo Annie J. Kuma thaa 12 nginya thaa 2 cia ũtukũ tukanyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo DJ Kevins agĩtũrehera mĩtukanio nyĩmbo citiganĩte, worship, praise and high power. You know, it is also a request hour. Yani DJ Kevins akoragwo agĩka maũndũ maingĩ within 2 hours, no tũgatĩĩa Ngai na tũkahoya Ngai athiĩ na mbere na kũmwĩkĩra hinya rĩrĩa akũruta wĩra wake wa DJ. Yes, the hau nĩho ũbatiĩ gũkorwo ũkĩ request kana ũgĩtũma request yaku ya rwĩmbo rũrĩa ũngĩenda gũthakĩrwo nĩ DJ Kevins. Ndĩmwĩraga DJ Kevins akoragwo haha nĩ ũndũ waku we wendete nyĩmbo. Na kuma thaa 2 nginya thaa 4 tukanyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Bishop John Gĩthiri akĩtũrehera mahoya ma hwaĩ-inĩ, oho agatũkinyĩria kana agekĩrĩra gaturumo thaa 4 cia ũtukũ. Tũgathiĩ toro tũrĩ arathime na tũmenyete nĩ atĩa Ngai arenda tũkorwo tũgĩikara na mĩikarĩre ĩhuana atĩa. Ngagĩtĩĩa Ngai mũno makĩria, ngumo na ũgocirwo ta ũrĩa mũcokereire, and special thanks nĩwe wa tune in thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre. Ngwendete mũno, na ona gũkũ thĩinĩ of the Theophilus fraternity tũmwendete inyuĩ viewers aitũ mũno makĩria. Na twagĩcemania hau nja wanyona na niĩ ndakuona tũgakĩgeithania tondũ Ngai nĩendete rĩrĩa tũgũtuĩka arata na tũgũtuĩka andũ a kwendana mũno makĩria. Thank you so much. Mathaa makwa nĩ marĩkia gũthira, tũgakorwo tũgĩcemania mũthenya wa rũciũ kuma thaa 10 nginya thaa 12. Ngai wa muoyo arokũrathima, Ngai wa muoyo arokũhe hwaĩ-inĩ mwega, hwaĩ-inĩ mũrathime, and a blessed blessed night. Bye bye. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata